Nithengio muno Wanjiru wa Mwaura mwena mwirori John Mo ni gukora mukijikiria mwaro mwena uyu ungi na ni riu ngoro ngimenyithia mwiroreri uria wonjoria uregariura nie njitikaga Wambui wa Gakibe. Na riu mwiroreri tugoro tukimurika maria tukuhaririirie na ni ati kambuni ya thitima ya Kenya Power riu ina mita ingi iria ihuthagirwo niguo guthuthuria wigiririku wa mita cia thitima mbere ya ciekiritwo micini ya customers. Machine ino njeru iria iri na githimi kia mita 150 na ingi iria ina mita 390 ni kuhuthia wira guoka ni utwari wa mita ici micini. Kambuni ino ya Kenya Power ni irigite guthundura mutambo uria urahuthira thimu kuthoma mita. Na riu tugoro tukimurika mangini ati hihi ni wonjorithagia kana we customer wa rurenda rwa AliExpress. Riu maundu ni mahuthite kuona ati AliExpress ni manyitanire na kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom kuria riu waigithia kindu ni urihotaga kuriho ukihuthira utungata wa M-Pesa. Kuringana na uria uhanganagia na ciegi customers a Safaricom ni Sylvia Muringi ni ati aria mahuthagira rurenda ruru rwa AliExpress no marehe marihi manginyagia ciringi 1000. Na ripoti yo egie AliExpress na kunyitanira na Safaricom ni uratuhe kanya tukorwo tukimenya uria ciringi ya tinda igicenjanio na ingi. Na hau niho ngukorwo ngikira gaturumo mohoro maitu ma wonjoria no ningu ikorwo ngicokeria Wanjiru wa Mwaura mena mwirori John Mo niguo muthii na mbere na gututereba ikereka-ini riu ringiritu ria mohoro nie njitikaga Wambui wa Gakibe.